Maria mothe Papa Mutheru Francis arekire ri wa mbere gutiri ono mwe arekire umire nja ya urutani wa kanitha. Papa Mutheru kire arekite ri ni kuhinga hingura mirango irahinguka kiasi nigetha agetikiria atimia aige maigire thini wa utongoria wa kanitha o gwata kuria Vatican na kugatiriri andu mendwo oria mari irwa rire ndikirita wona kiratini Fratelli Tutti ri niro rirauga atiriri andu othe ni mendwo oria mahana gugu Papa Mutheru ri ndaugite ati andu ahuro mweri magirwo mabatithio na maekirio mohiki augite atiriri tondu na mutimia uria wanyitwa githeria Kristo amurire andu matina utana na ndigutwira ri akiuga atiri nake who am I to judge kuguniri andu aya ngumenda na wendo wa Kristo tondu riri ona ungenda gucenjia mundu ri ndungicenjia mundu uthuire na ona aciari aria mena ciana cia huro mweri gutiri muthenya ona umwe muruguo angituika ni athie mitugo-ini iyo umukane kana age gutuika wa thakame yaku no mwanake wa thakame yaku ukuga mwiko uga atiriri gutiri runguru ciaraga rwaga kihohoje na kihohoje giakwa gwakwa no ni mwana wakwa nyendete na ndingimukana ndigwati wakwa ndigwati wa thakame yakwa no ni wakwa no ni ngumunia wendo no ngimunia wendo ri ngamwiraga mwana wakwa ni ndia guciye tondu wa gacira gaka na tondu njue Ngai ni acenjagia andu ri na ni acokagia ciana iria njitangi mucii kwao ri ni njue kaida ka Ngai gakinya ri no agagucokia mucita mwana mwitangi ari handu ha shesheni hakuhe nawe.